Riboti cia honge itiganĩte cia ũthuthuria wa rũhonge rwa nduthi cionanĩtie gĩtarũ kĩa Afrika gĩkuĩte nduthi itanyihĩire mirioni 27, na kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa makuĩte nduthi nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na makĩria ma nduthi mirioni 2 iria nyandĩkithie na kĩhĩri kĩa nduthi ingĩ iria itarĩ nyandĩkithie. Ũthuthuria wa ngwatanĩro ya ene ngari na nduthi gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na rũhonge rwa Car in General ũronania kũrĩ na ũhotekeku wa rũhonge rwa nduthi gũkorwo rũgĩthondeka mbeca itanyihĩire ciringi birioni 1 o mũthenya kana birioni 365 o mwaka kuma kũrĩ o ũmwe wa mũtwarithia ũrĩa ũraragia ciringi 1,000 o mũthenya. Mũndũ wothe ũrĩa ũthiaga na nduthi tũmaheaga average ya ciringi 700, 800 gũthiĩ 1,500. No nĩ kũrĩ mahotaga gũthũkũma ngiri kuma 2,000 nginya 2,500. Koguo average tũgekĩra average 800 nginya 1,500. Ũngĩcihe average ya ciringi 1,000 rĩ, icio nĩ ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩtigagĩria ndiagaga kuma 300. Mũtigĩrĩre witũ nĩ tũkũhota gũtirithania tondũ mbeca iria tũhanaga nĩ tũraiga rĩ, nĩma ũndũ wothe no kwĩrutĩra, ũndũ wothe umaga ngoro. Nĩma nĩ tũthũkũmaga, nĩ tũthũkũmaga ũguo thirikari ĩrauga, no kũringana na ũrĩa ĩkĩte mathabu mayo rĩ, mathabu mayo ĩkĩte kũringana na jumla, nĩ kũjumulisha ĩjumulishĩte. No ĩngĩoya mũndũ individual ta niĩ ũguo, mbeca iria thũkũmaga nĩ mbeca nini. Ona ũingĩ wa atwarithia ũkĩhũrithanagio mathabu-inĩ ma kĩrĩma kĩa mbeca ici kũrĩ jeshi ya nduthi no ta kĩroto, amu ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũhatĩrĩirie umithio wao na njĩra nene. Ni maajabu sana, hatuoni hiyo pesa. Sisi vile tuna feel ni kama tuko Shakahola na serikali ndio Mackenzie. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hapa Shakahola, my friend, tunafanya kazi na mimi kama Mluya, hiyo pesa haitoshi ugali. Magoti nĩ matũhinyĩrĩirie tondũ ta rĩu ũngĩrora haha nĩ tũcoreirwo stages citũ na tũgacokia ngatho mũno nĩ thirikari ĩno yũkĩte, tondũ ũndũ wa mbere nĩ tũrecognize ta andũ a nduthi gũkĩra icio ingĩ cihĩtũkĩte, nĩ tũkoretwo tũkĩhũrwo mũno. No rĩu ona tũgĩcoragĩrwo ũguo marauga stage ĩno nduthi ĩrĩrĩhaga ciringi 2,000 o nduthi 2,000. Rĩu ona tũkarigwo ngiri icio igĩrĩ rĩ ciriumaga kũ, na nyũmba nĩcio icio, cukuru nĩyo ĩyo, maũndũ nĩ matũikarĩire. Ngiri ĩyo karĩithi rĩ, njĩkĩre maguta ma 5, ndatigwo na mbia cigana ciringi 500, 3 ndume mũciĩ, ndatigwo na ciringi 200. Na ngĩkinya nyũmba rĩ, no rerwo mathĩna, gũtirĩ kĩna, gũtirĩ kĩna. Nona? Na bado ona ũguo bado he mũndũ bado wa nduthi, ndarona ngiri ĩyo niĩ ndĩrona. Ũingĩ wa atwarithia a nduthi arĩa mathiĩte na mbere na gũkunũka ta makunũ ũcũngĩrĩirie andũ hamwe na ikundi kwĩgiritania na jeshi ĩno, na ona mahatĩrĩrĩkĩte no mahotaga kũigithia kĩnini kĩrĩa kĩoneka. He mũndũ wonaga mbeca nini o mũthenya, atĩ mũndũ ũcio tũkamwĩra atĩ no oke na ciringi 200, 300, ũkaigithia na ithuĩ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Within a year nĩ ũgũkorwo ũgĩte tĩri. Pesa ile tunafanya 70% inaenda kwa serikali, sisi tunabakisha na 30%. Kwa nini serikali isikae chini tuondoe hapa Shakahola? Upande wa nduthi economy si nzuri, sababu economy inashikwa na mafuta, na kama mafuta imepandishwa inamaanisha economy si nzuri. Watu wa nduthi kile kinawaweza ni mafuta. Ithabu-inĩ rĩa o mũthenya mũtwarithia wa nduthi athũkũmĩte ciringi 1,000 atigagwo na kĩndũ hatarĩ kumana na maruta, na marauga kĩrĩa mathũkũma magayanaga na gatagatĩ na thirikari ta ũrĩa Gacango Kĩgomo aratarĩria. Niĩ ndaingĩra rũcinĩ rĩ, no mũhaka nĩ ũndũ wa gũtũmwo kawĩra ta gaka ndatũmwo Karathi Junction, ngũtigia 300. Magana macio matatũ megũthiĩ betũrũ-inĩ. Ndarĩkia betũrũ-inĩ rĩ, he mama ũrĩa ũtũcabaga haha na cai, nake endaga 100 hwaĩ-inĩ. Ũrĩa ũtwendagia tũcungwa na tũtũ endaga 100 hwaĩ-inĩ. Ranji nyendaga 150. Rĩu rĩ, mũciĩ rĩ, no mũhaka nĩ kũrendekana gacukari karia ka rũcinĩ, Na no mũhaka ũmatigĩre rangi. Rĩu thĩinĩ wa ngiri ĩno ĩtigaraga kĩndũ hatarĩ. Na mũndũ ena 300 o mũthenya no ahote kwĩgwatĩra mũgũnda. Nĩ tũramenya economy ti njega ũrĩa mũno wega. Mbeca iria ũrainũkĩria ona bamĩrĩ nĩ mbeca nini mũno, na tũrĩ na ciana cukuru. Ũguo rĩ, mwena ũngĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka o ũrĩa o ũrĩa o ũrĩa nduthi cirathiĩ cingĩhĩte, noguo mbeca citũ cirathiĩ cipunguĩte mũno. Riboti makĩria ĩronania namba ya wandĩkithia wa nduthi o mwaka nĩ yambatĩire na maita merĩ mĩaka 5 mĩthiru, ĩkĩrũgamĩra nduthi itanyihĩire 252,601 ũkĩringithania na nduthi 123,539 iria ciandĩkithirio mwaka wa 2016. Nĩtũkenete tondũ nĩtũrona sector ĩno nĩ ĩranyitwo mbaru ona nĩ thirikari mũno makĩria na ceceni yanyu ya TV ya Inooro. Tukona nĩ mwĩkĩrĩire mũno tondũ andũ mirioni 1 kana kĩndũ kĩrahota kwandĩka anake aitũ, tondũ twĩna anake nginya university na anake athomu, rĩu koguo nĩ ũrakuo ta wĩra. No naguo nĩ tũroria atĩrĩ, andũ a nduthi mũhote inyuĩ enyewe gwĩ self regulate. Thirikari ĩbatiĩ ĩkĩre mĩkakati mĩega, matige gũtuonithia nĩ ma tũrathũkũma mbeca nyingĩ, no in real sense tũtirĩ na mbeca mĩhuko, tũrĩ ahatĩrĩrĩku mũno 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 mũno. Ĩ nĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩrwo wero wa maguta, thirikari ĩrakĩkua mbeca icio nuthu thĩinĩ wa 1,000 ĩgakua 400 nĩ ũndũ wa betũrũ. Rĩu ũngĩcoka naniĩ ndute ranji yakwa, ndute ranji yakwa kũrĩa nĩ ngũthiĩ ngũre diapers, no mararenga igoti diapers. Kwanja diapers ĩgũgĩrengetwo igoti nĩ ũndũ mũũru mũno. Ona gũtuĩka jeshi ya nduthi ĩrauga o ũrĩa rũhonge rũrũ rũrakũra noguo rũragomerwo nĩ mathĩna, nĩ metĩkĩranĩte na ũhoro wa atĩ nĩ rũbatiĩ kũmũrĩkwo na ritho rĩa kerĩ kumana na ithukĩra rĩaruo harĩ gũtura mawĩra. Ciringi 1 birioni iria ithũkũmagwo nĩ atwarithia a nduthi o gũkũ bũrũri-inĩ cia kũiguĩka irĩ ciugo irĩ cama mũno matũ-inĩ ma aingĩ, ĩndĩ kũrĩ atwarithia a nduthi ici no ta ng'ano cia marimũ, kuona marauga kĩrĩa mathũkũmaga na makainũkia mũciĩ nĩ kĩnini mũno ũkĩringithania na rũgano rũrũ, na makĩria gũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ magoti. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.